Niĩ nyonaga mũndũ agĩthiĩ kanitha ngaigua tha, na nĩkĩo ndamĩhingire na ngĩendia macini ciothe. Orona nĩ ndĩrendia, mũndũ ũkwenda nĩ agĩre, ndirĩ na wĩra wayo, nĩ tondũ nĩ tũire andũ mũno, nĩ tũboririe andũ mũno, na tũtirĩ na tha. Mũhunjia ndarĩ thithi. Niĩ ndingĩteng'erio nĩ nyamũ thaa ici, ndingĩingĩra kanitha. Niĩ kaba njũrĩre kwa maraya kana njũrĩre kĩrabu. Mũgakora mũrebi akũragia nĩkĩ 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 wora mũthuri, nĩkĩ gĩgũthirĩka, nĩakora mena ingĩra rungu rwa metha nĩ thigari cindegeretie ithe kĩoro. Mũrebi no akũokoe, mũmaraya no akũhithe. Nduonie mũmaraya akĩhitha akĩhitha ndungata cia Ngai mathiĩte gũthigana itũra. Kiugo gĩthĩro ibuku rĩa Efeso 4 mũhari wa 10 kĩroiga atĩrĩrĩ, ũcio waikũrũkire nowe ũrĩa wambatire igũrũ o igũrũ mũno, nĩgetha aiyũre kũndũ guothe. 11, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, angĩ anabii, angĩ ahunjia, angĩ arĩithia ngoro cia andũ, na angĩ arutani. Niĩ njaragia facts, mwambe mũnyite ndeto iria heanaga haha nĩ iria hunjia mareka, nĩ iria twanekwo. Niĩ ndĩ ũmwe, niĩ ngarĩha ndege ngathi kuona mũhunjia ngaiywo. Niĩ ndĩ mũtunye na nĩkĩo njĩkaga show ya kuga andũ me wĩra, tondũ ndamaneaga ũguo ngaigua yani ũraiywo raibu raibu ruta 70,000 tũkũragĩre kĩgongona kĩrĩa gĩ kwanyu, wĩ mũroge, wĩ mwĩke, wĩ mwĩke maũndũ ma mothe ũkũhenio. Tũitagĩrĩrio maguta, tũnyuĩte mau maguta mũno, maĩ ma cumbĩ. Mũndũ wanjiyũrĩirie, ndĩmwĩraga he mũtumia waiyũririe ngirathi cumbĩ, cagekĩra maĩ, ngĩmwĩra maĩ ma no maiyũre nginya mũtũngi, we cumbĩ nĩ ũiganĩte nyue mweri ũmwe. Kĩnye aca ũkũnyua rĩu, ndakunda ngatahĩka tondũ cumbĩ ũiyũrĩte hau, na ndirĩ na akili cia gwĩciria ũyũ nĩ mũrimũ wa cukari na kũnjĩkĩra mwĩrĩ nigetha agĩe na kabiacara ga gũthũkũma nani tondũ nakĩo nyumĩte Amerika. So wana ũyũ wothe njĩkĩte, ndimwĩra maũndũ itarĩ ndekithio. Nĩ ngũrĩte speaker cia manyũrũ, ndakinya mũrango-inĩ ngeyũria ndacuria mũmera gwakwa atĩa, ngacurũria ngate. Nĩ mwĩ maũndũ mothe ndĩmwĩrĩte. So maũndũ marĩa mothe ndĩmwĩraga nĩ marĩa njĩragwo nĩ andũ, na maingĩ mena ũira, tondũ ũcio manaingĩra haha makaria, nĩ andũ mere haha makaria. No ta itũĩkĩandĩkwo harĩa cirũ nĩ arumire ng'ania, nĩ ta irumi tũgũkĩte kũrumana. Tũkoragwo tũkĩruta testimonies cia kũrĩa tũgereire na tũkĩgeria gũkũra arĩa morĩire kanitha-inĩ, tondũ mũndũ wĩ kanitha atekũmenya kanitha icio rĩ, nĩ kuo agakuĩra. Oĩ nĩ rescue place atĩ athiĩ gwetha mwathani, no ndamenyire atonya kanitha wa Freemason, tondũ kũgweta Kristo kana mwathani tiguo andũ nĩ ahonoku. Andũ mehithire na kiugo kĩgongona na mũtharaba na kĩrĩkanĩro. Mũndũ anyita kĩrĩkanĩro ũguo rĩ, anjia kuga bwana asifiwe, bwana asifiwe, na kwendia guoya, mũgatũra mwendagĩrio maũndũ ma guoya na message cia guoya. Nĩkĩo ndamwĩra mũthi muone video ya do not tithe and nginya wone video till you watch that video nĩguo ĩretwo, no ĩna title ya why you should not tithe. Thiĩ mũmĩone, tondũ Lynn Ngugi nĩ ekĩrire video njega mũno na nĩ mũramenya ũguo. So mũshare video ĩyo to the world, to all other tribes in the world, ona gũkũ America arĩa mwĩ gũkũ, mũshare na makanitha manyu, na arĩa angĩ me Kenya mashare na ikamba, mũshare na kĩ, mũshare na kabira ciothe, na ithuĩ tũgũkũ arĩa mwĩ communicataga na Manigeria na Magana na Makameruni na kũ, mũshare video to the world ĩmenyeke thĩ yothe why people should not tithe. Mumenye ũkoragwo na kĩrĩkanĩro gĩkĩ ũkuĩte ũtukũ na mũthenya, no ndũrĩ weciria gũthoma gĩothe wĩnyitĩre harĩa who are the Levites. Ndũra ndĩmwĩraga mũgungu, ũgacoka mbia hau gĩgakwĩra maandĩko fulani makwĩrĩte, ũgateng'era Exodus ũgacũthia makiuma makiuma Misiri matiarĩ kĩndũ. Nĩkĩo mabangĩirwo mũtaratara ũcio wa mũikarĩre ũcio warĩ wa taithi. Nĩ yathirire Marakai, nĩ mũtarĩirio wega, nĩ atarĩirie wega biũ. Yes. So anyway,